Kanitha ya ica ikuhĩ gũtuo na indo cia mamirioni ma mbeca kũiywo nĩ kanitha wa PCA Gĩthũngũ Cũndĩa, etĩkia magĩtigwo magĩbanga ũrĩa igongona rĩgatabanio mũthĩ wa Kiumia na maiya kanitha na mabunja na makuua indo ciothe. Ona maimana mathaa maingĩ tondũ ũrakora nginya wiring cia kanitha onacio ciothe nĩ ndutanie. Magathiĩ vestry makahũranga kũu makananga indo iria ci kũu ona akĩiyaga imana nginya kwananga. Mĩkora ĩno ĩratua kanitha na gwĩthara na indo ciothe ingiuma mbeca ciendio, imwe arĩ inanda cia kũhũthĩka ũini-inĩ, mĩtambo ya ũmemerekia, TV na indo cia riko, no kĩrĩa kĩmakĩtie etĩkia nĩ ũrĩa maronũha na gũthahia kĩgongona. Indo imwe ciuma nginya hau drawer cia kĩgongona-inĩ imwe ciothe nĩ makuire kwananga na hatirĩ kĩndũ gĩkiuma ho gĩa gũtũma gĩa kũ attract kũiywo. Na itambaya cia kanitha ona wines iragĩtigarĩte makĩoya na magĩcoka maingĩra ofici ya mũtungatĩri maiya indo iria cikoragwo kuo ofici ya gũkorwo na indo cia ofici iria tũkoragwo nacio. Rĩu arũgamĩrĩri a kanitha marenda obithaa arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndeiya kũgĩa na mĩtaratara ya kũrangĩra ihoero, o rĩrĩ nao megwĩbanga ũrĩa mekwĩrangĩra nĩguo kũnyihia wĩkinaĩ ũyũ. Gari nĩ irute wĩra ũrĩa wĩ wacio, nĩ irangĩre nĩ hũre patrol toko nĩ mahũrie patrol. Indo icio ti indo cia gũkuo na moko kana na nduthi, indo cia gũkuo na ngari. Rĩu tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngari ĩkũhana yana tondũ mangĩriga ngari na nĩ yuma humbĩre namba ngari na ĩkũhanaga. Keep security tondũ rĩu tũraikara in fear tondũ rĩu it is sad atĩ gũka mũndũ rĩu ndirĩ wĩra ũmũthĩ na ndiũĩ ngacoka wĩra rĩ. Hakĩrĩ ũguo marenda nduka iria ciendagio indo iria hũthĩre taũni-inĩ nene gũthũrimwo na ene magatarĩria kũrĩa magũrĩte indo iria mendagia nĩguo mage gũkorwo marĩ ekũĩrwo anene. Ona ithuĩ ta neighbors tũkorwo twĩ alert tondũ makuma kanitha maga kanitha megũcoka o mĩciĩ-inĩ itũ na gũtuĩka ona hĩndĩ kahinda karathirĩte maratwaga gĩtino ũici wa ng'ombe, rĩu nĩ maingĩra mĩciĩ-inĩ. Tũkoria thirikari ĩtũnyite ĩtũhe security njega, magĩe na patrol nĩgetha ũici ũthirathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.